Rĩrĩ thirikari ya President William Ruto irethana na magoti ĩkĩhũthĩra nginya toci. Rĩu ahũri a biacara nĩo mamũrĩkĩtwo nĩ neti ya thirikari ya kũngania magoti. Minista wa Onjoria na biacara Moses Kuria akiuga ministry yake nĩ ĩraharĩria watho wa ngwatanĩro ya Onjoria bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũkũhũra biacara bũrũri-inĩ atarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo. It is going to be mandatory for every registered business in Kenya to be a member of the chamber. It is not going to be a choice. It is going to be mandatory. Ũngĩrora ũtongoria wĩ moko-inĩ mao na igoti rĩrĩa tuoya kuma kũrĩo nĩ tũrona hena mweke mũnene tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyia nginya gĩcunjĩ kĩa 20 nginya 25 harĩ igana kĩa mbeca iria tuoyaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuoywo kuma kwĩ sector ĩyo ya medium micro and small taxpayers. No kũringana na ngwatanĩro ĩyo ya Onjoria KNCCI gũtuĩka mũmemba wake ũrabatara kwĩyandĩkithia na gatagatĩ ga ciringi 5,000 kinyagia mirioni 5. Biacara nini cikĩbatara kwĩyandĩkithia na ciringi 1,000 na o mwaka cikarĩha 5,000. Biacara cia andũ gĩkundi na cia gatagatĩ-inĩ nacio irabatarania kwandĩkithio na ciringi 15,000, nacio biacara cia ũnyitanĩri cikandĩkithio na ciringi 10,000, makambuni makarĩha 50,000 o mwaka na kambuni cia mũingĩ ikarĩha 100,000 o mwaka, ũndũ ũrĩa Onjoria matetetie makiuga ũramagathĩkĩra igoti kũmaumania harĩa matigĩtio nĩ magoti mangĩ ma thirikari. And you know, some people are going to start crying, you know, now. This is going to increase the cost of doing business. What? How now? How? If you think that belonging to, you know, or paying for subscription by mandatory to be a member of chamber is expensive, try to be an employee. Who has stopped you? Gũkwa makĩũria atĩrĩrĩ ũguo mararamia njĩra cia kũngania goti no ituĩke njĩra icio nacio no itũmĩke gũnyivanyivia goti tondũ tawako maraunganagia kwĩ andũ 10 makĩnagia andũ kĩbaũ na kwa maretagia 16% magi andũ kĩbaũ nĩ magĩrĩirwo kuga no ecoke 14% tondũ andũ engĩ nĩ mambĩria kũrivariva na nĩ tũraungania nyingĩ. Thirikari irauga kwandĩkithia Onjoria othe nĩ gũgũteithia gũkũria biacara cia bũrũri, no Onjoria marauga thirikari ndĩrathaĩrĩra biacara kuona mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩ amongereire magoti ma kũrehe indo bũrũri-inĩ. Igoti rĩrĩa marauga rĩongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana na rĩu mararĩhio igoti kũringana na thogora wa kĩndũ. Rĩrĩ hau kabere mararĩhaga igoti kũringana na kiro, kũrĩa kiro ĩmwe ĩrarĩhagĩrwo ciringi 200. Onjoria marauga nĩ mahĩtĩtwo nĩ KRA kũrĩa mathĩtwo kĩndũ gĩothe mendia gĩkandĩkithio mũtambo-inĩ wa wendia wa ETS ũrĩa ũrarenga thendi 16 harĩ o ciringi 1 ya kĩndũ mwonjoria endia. Rĩu marenda thirikari ĩregerie thogora wa kũhũra biacara, makiuga nyingĩ nĩ cimaremete nĩ magoti na makanjĩrĩria gũcihinga makĩbutaga arĩa mandĩkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.